rĩ timona Kahumburu rĩ tukimona I thought timona Kahumburu yes and some explaining to do dajetie mwaka una very good footing mwaka no aba kumuibira he ndo rathura iteni guthingithia mithingi ya kihiko giake kia mwaka wa 34 Nwaigwa kiu ni kihiko kina mithingi mirumu no ni kuratuika he mundu umite na njira ungiinainia ucio ni muru guthingithia kihiko kia miaka 34 ona thina ri ona horo we no horo ri ona ndari ku tari bici area yumirite unajua unavyodhani ndivyo sivyo na unavyodhani sivyo ndivyo Mbona Kahumburu mutumia wake ri you see him yakando makinyagai you don't have many secrets unless those ones buried in the past yes no thutha mutire hitho nyingi tondu maundu mothe ni wekete atia bweka hamwe yes na password irio huthagira ri they are now community maundu maku mothe ni accessible ta e-citizen it's literally a portal yes leo thina no keira ri mutumia wa Kahumburu ri arake muhoya thimu uria mundu wera ino yakwa ngani yarenga BI ni angaria ni ukuha iyo yaku hure nayo hure nayo aenda kuhurira riri he kiama makoragwo nakio giikarangite wetu miaka yes riu turi saraba ao ri ni warenda kuhurira witagwo Janet arakuga riu ngane ngumuhurira nayo yaku rake ni kangaria yes ekira thimu namba thimu-ini ya mutheri ndui wamba wikira namba wa Ndairu ri aitha riu turukore akauga mundu ucio niki niwe ngania irathire thiete phone book iraruta ritwa Janet Ndari Janet Ndari kare wainirwo ni wateira muka wa Kahumburu atanukira ndimu hau ndari arametua arahihia ta munyi no genda kumenya atumia marika mau ni araka and spoiling for war shuke kwihotorete aba kohora akamba bati na kaunyitia ritho hotorete ritho wa jamureki na aya mureki wa TNA na tokero gikuraso tokero ni thweri yana tondu ithirathiete ri marakeigua commotion to nyina ona ni guthanda ki ni guthanda rubu okai muone etatiga Kahumburu mutwekeri mathabu ri atwekagira nginya ma mucie saitani pepo yo ri ciana niki mathi niki ira ithogu atiriri mukocio ri oke wa hande mugie maya mari ya ngima wicina ciana ke maigwo guo ri ni mamba kwerera nguri matigire ki matigire aciari nguri yao yes airetu ri what's going on niki mama asa ira ithogu mukocio
Kahumburu ri no horo akiritwa muno ni ata muru wa nyina ri ndarigereirwo muno kiumo kiaritwo riu Ndari yes Kahumburu amura atiri ni oi wega we gofe Janet ucio ri gitwa iturori ni twari ndugu matuko ma tene na ni tene tondu hindi yo matifari mburu ari ni tene JJ akianjia kuhunjia twari ndugu nake na beo ri ndoka ndimisivite nginya thutha-ini uyu itanagura uyu na ndameigire atia ndameigire uguo yes riu nie ri ona twerigaine ritho uri akio leo mahetirie ne kuyathi muyo miungurio yoka ni ungiacenjirie ki ni ungiacenjirie nginya mucifire wa ritwa dai na Janet inya uriga na menyaga ni Janet iriku yes kialeka ori amwitaga ndo amwitanagia na muini na rwimbo wata muini wateira yes Ndari nie gukuri gitago wa ngesina ritwa rikamatio ni ari Ndari na Ndari ndiri kuraya iri yo guku ndakiuga atiri ciana cianie muthura na nguthi kwau ndimutige guku arehe mukocio nyaka ngeo yatiriri Kahumburu ona mundu ndakiahagirira ukiobana ihesi akwikiobana riu ni maundu mariko macio raria ha mbere ya ciana we ngomaria muno sidwe ya muthuri yobanete ngobana ku Janet Ndari no ndumu na ni muigi wa nyambia riu hau no thina okiri ubanete nginya kiama-ini urorete ukiharagania giothe ndombe nginya ciarindi na tukarigwo Janet ucio eragire kuhika niki na ngere icio ndo ucio na ciarindi kugwa turagwetereire Kahumburu masomani mwanake munini itangite jase mwana warukia ngira ndari ararengwo mukonyo ni guthakara taogera yara yake ukemenya ndi arara kuwa ni gukuri guku ndiacoka umenyeka na nguthie gwaku maiko gitaru kana gwaku ageci mwihoko kana njoyo maguru yo githiria mo wangui Ngeikara guku nie aiko Janet Ndari ni we nduagira iria ri andikwo mbeca ni wone yaku yaterere akaige cia muthenya na ciakwa maondo mau ne matene nawe wangeci waigwa ndetu wangeci ucio ngeretwo Ndari ri yakwira ati wana we niguo twari athigo kubega riu yaharaganira haha yoko cia ndu aire nduko we muhonoku we wa kuonoka tigo kiga Kahumburu ri yo mwaka mweru ni ranyitanire gwake mata makuru ri is catching Kahumburu story has a way of rearing its ugly head. Ndari unaritwa Ndari no arita muke wega mundu ukurukite magego manana mwacemania kirabu nĩ nyama mũthĩithagia to gũkũ ndũkĩrĩa nyama nĩ kuaga magego
mathaa mothe nĩ marathi ũrĩa kwagĩrĩire na ti ũguo one gũkĩire gũtigĩte karingana kanini mbura nĩ yurĩte ni ya Januari haiyai ndio kabura kaura Januari gagacoka gakamura sasa kuja haya akauga atiriri kwa ihinda rĩrĩ please nĩngwenda mũhũrĩre riũa rũhĩ nĩngũmũhoya mũtikaume nĩ ekwaria ihinda iraya nĩwe wĩna kiugo andũ momĩrĩrie nĩwe wakuma gũkĩheanwo kiugo it is January and remweri wona ni watuba kimondo ri ni wika ka audit at least ugie kindu gitagwo eto closure to ni uriga gwatiriri DITHEMBA ri yuka kinya 25 jai na ginaite ngo karirikana nginya he wonete balance ya naita wana natumaga na iguru 1250 kuri buji ciathina na thiko cigana ikira tu gutumira mundu bia ya do you want to furisa 656 kono kaba kumakia mundu do you wish to furisa Duwe ule waje yewe kake dugeto riri a forensic audit yes of your expenditure uthuthurie wone kana hii he andu wahuthirie kindu kigituika redeemable yathia rĩu tena nĩ kwarĩkana kapu geta we mũrenja na nĩ ndakendete nĩ karĩ kega na ndiũ nĩkĩ Safaricom ya kanini na arĩa Safaricom matũthikĩria mũcokie ka mlenja kanyamũ kau nĩ gatũteithagia tondũ mlenja wathia tarĩu he maci ũyũ igakuonie mbeca iria ciothe wana mũtũmĩra akwĩra top 20 arĩa ũtũmĩire mbeca mũno yes in order of amount no ngĩathie top 10 waya nyũkwa hau kana mũkaguo you know you have a problem you have an issue or a parent at least you know you have an issue your priorities are upside down misplaced isi Januari othia thimu-inĩ athi haha athi ukarora kaya ugathi harĩa M-Pesa statement ugathi see all ukarora Kenda na magana matandatu Ndari 9500 ukari ati abani choma kuu niku pork chops waririkana kwanyu ngũrũ we mwĩuma ngiri kenda kari ngũrũ we ngũrũ kaya kadathĩnjĩire andũ you know you were very excited so you did not register that to your CPU rĩu RAM rĩ I don't access memory kĩ access ukariwa 6,900 Quiver Lounge ngũthaa coro meri karĩ kĩndenda kuonia andũ yemwe no tuĩkaga convince ũkona anga nĩ wairwo ũria yaje karanja Ides kulikuwa naye ile base na wale mayeng nikuuliza tu juu kuna venye wamenipigia zi cheki wamenipigia tulilipa mangapi mimi nililipa 10k 3 cash hey hapa wacha ni washow basi sawa haina ile hapana zi sawa poa buda moral happy new year
Oya kera mukonde icio ni wega nithirie nacio mbere ya andu toy. Karibu ya nginya ukona nginya kundu wanyuire maguta ma ati total kirugo ya girikenda kadathiaga ndikudathiaga girikenda 9,000 na muthenya wa uginyua mainya kadare moyale asiko kona 3,900 mshikaki joint. Ukaribu hai mishikaki tunyama tu twekira tunyama tutatu nyama kuota yuma tunyama tu 10 pizza in Eldoret 24 December pizza in Eldoret bucket. Ai Edio rataro guori nyewe kahetokira kanyamu karaga plastic mundu wekira pages ukona kabici ya garagara ukamugutha through pasta. No nyoria watiriri kawaharurukirwo ni Holy Ghost fire goku watana hirio Gojo kona he muthenya omwe. Yes. You overdid your expenditure. Yes. Karokona Julius Miraji. Tuwelo danda ile gritwero Julius Miraji. Ndari haga. Miraji. Okay, okay. Kama. Muthuria mwene kirafu hau oguo buroti etagwo atia? Ndari Miraji. Kai. Okali kwaterere. How don't you even have appreciation messages for all this? Gwaja ukarora ndo acio the utumeire mbia. Yes. Ona ka message ka happy new year. Gutire uragwikeirie. Sheila Ria kwaja riu waba ukamaka ugakora mundu utumeire mbia nyingi. Yes. Wathi ku dial number yake ukona nginya ndo savete. Yes. Ukona 6,000 sent to Sheila kwa mboka. Ndomeire nginya githi. Kama hora. Sasa Sheila. Niko mzuri ni nani wenzangu? Okara gathi bokaua. Hinya waru meweka atia. Oragera kuingi. No, these are the days of reckoning and self-audit. Okay, karathi kwa jaribu audit mathabu maku. Mama mpesa kuma December 19th there to around 1st January. You see ukona 20 something ri wadirana makiri waso wakora kuma tariki igiriri nyura ndiuna magana we magana ine. Yes. Na ni haja rego ka kindu gito wines and spirits reu tea joints kwa huru seru. Okay, heta dugacho kirogu rege. I can bet you the same will happen in December. 1 year from now. Haiko bari. Ni huu mwaka tu. Ni huu mwaka. No, wazo kagothi gweka campaign. Itali na portfolio. Ela kenda na portfolio. You know, money sometimes
ni shut down hakiri kidogo zika ku access files ndio yeka account ndio ndo failao paid 4,800 yes nyama vira rumuruti kweli bali rumurutire dali rumurutire tugucokerie kanyamu muhuko wina mbeca ri ni wiguaga wega yes